kaunti ya Mombatha ni wekaine ari gicigo kimwe kiria kigucagiriria agendi kuma thi cia nanja hamwe na guku bururi-ini no ndu wa kumakanyenia ati mikawa mingi guku ndikoragwo na handu andu mangihariria micemanio ya andu aingi gapu ira ya biashara iho tondu hoteli ino capacity ira ikoragwo nayo thaa ici ka micemanio minene ni kindu ta andu 500 no riu ni mekuhota gweka te ku host ageni igoro ya girigere na 500 kuongerereka kwa namba ya agendi kuma guku bururi-ini nikuo gutumite kambuni ya SOLS Inclination inyitanire na mukawa White Sands na gwaka hema area ina hoti wa gukwirwo andu 2400 ni tukoretwo twina thina bururi-ini uhoro ucio wa tourist guka na hoteli na iria cie guku Mombasa kana cie guku gicwa-ini miaka ta iri kana itatu kanena maturitio kana maikaritio biacara-ini ni conferencing na riu ni gapu iyo riu turageria gwika ati kuhakikisha ati hoteli ona yagia na ageni ona 10,000 ni mekuhota kumahost rungu wa kiria kimwe rungu wa rufu imwe oho kenya juu nyaugite guthondekwo kwa hemeno ni gukunyihanyihia muhihinyano uria ukoragwo mwena wa gicwa-ini hindi iria namba ya agendi yongerereka guo nikio wona holi ino ii wazi na no ikikire kiundu kiria giothe ukwenda gwika ati ona ta riu tungigia na kiria na sporting facility iyo na guthakira tennis guku thiini no tuthakire hatari pingamizi kana kindu ona ta basketball ningi waki wa hemeno ni ugutithiriria hari gukura kwa kaunti ya Mombasa kuona no KICC mucii wa Nairobi ingihota kuhaririria mucemanio wa gikiro giki handu-ini ha Kameme TV jitagwo Wanjeri wa Kariuki.